Tugethathaura magatheti. Thaisho gwanetha imwe gatigaria ndagika 27 omothe ni mweri mugwanja ni mweri-ini wa gatano muthenya ni wa gatatu maya ni gatheti-ini rucini ruru ndina gatheti ithatu na ngiambia na kurora ni mariku mahetwo urito karatathi-ini ka mbere ka gatheti ici ithatu. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 ni ndeto ya Haiti na ni kuri muvorithi uyu wa bururi wa Kenya uria gutwikaga ati ndari onekana agirwo kuma hindi ya matharikeirwo. Gatheti ro ni kiuria eroria dead or alive, uyu muoyo kana ni akuire. Ni muvorithi wa Kenya uyu akoretwo utungata-ini bururi wa Haiti kuria bururi wa Kenya utwarite afitha kugeng'ana na gengi iria ikoretwo ikiagagia andu bururi-ini ucio. Uyu ni muvorithi wacokire kwagwo kuma hindi iria gikundi giake gia borithi giatharikeirwo ni mikora miruru ya guku Haiti. Thirikari ya Haiti ni yacokire kuruta ndumiriri ikiuga ati Mukenya uyu ni akuite na magicoka kumukurira makiuga ni njamba. No thirikari ya Kenya ndiri yaheana njajithirano. Thirikari ya Kenya no kuga yugaga ati muvorithi uyu ni agitwo na igicoka igikirira family ni iraria ina kigiriko ati matire maheo aja ona afitha ge thirikari aria mabati gukorwo makimariria mama kireire ki no umenye kigiriko kiria nyina na family ya andu aya menakio matekuheo aja njajithirano ni thirikari ya bururi wa Kenya. Macio ni marataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation gatheti no roigo horo wa jobs paz ne maundu megi uchumi wa bururi economy. Na gatheti no roiga mugaru no ria gukoretwo gukirwo economy ni kuhiukite na gacoka gikiro-ini kiria twari hindi ria twetha thina wa covid. Gatheti no roiga uchumi wa gibururi na maundu megi mawira macokete thi o nginya haria twari hindi ya covid. Hindi ya covid andu othe ni moi mawira mathirite niki ni ukurikana hindi ni twakinyite handu tukahinga mawira tukahinga mikawa andu makerwo maikare micii ngari cia ukui wa muingi ikaigwo micii na tukiuga hindi ya covid ati mawira ni mahiukite andu ni marataukwo kiria gitari kirataukika wega ni uria muthenya wa muthi gutena mathina ta maria ma hindi ya covid gucokete thi gwatuika ati uchumi uhiukite nginya hindi ria twari kana haria twari hindi ya covid na mawira magaicoka na mugucoka gutuika macokete thi nginyagia ikiro iria twari nacio hindi ria twena thina wa covid-19. Gaka ni kaundu karatuonia afitha ge thirikari matikoretwo magitwira uhoro wa magatheti ya People Daily ino noyo ndetwere raheo litukaratathi-ini ka mbere. Ruto lies on jobs as economy bleeds. Gatheti ino roiga maheni moimirutagwo acima President William Ruto megie uchumi na mawira maya ni maheni mahithuranitio. Uthuthuria na uyu ti uthuthuria orogo wikitwo ni thirikari yenyewe. Uyu uthuthuria ni wonanitie ati mawira ni kuhiuka mahiukite na magakinya gikiro kiria twari hindi iria twena thina wa covid-19 ona gutuika abitha ge thirikari ni makoretwo makihenania na makoiga uria maundu magirite na makoiga uria mathondekete mieke ya mawira. Maheni mangi makoretwo magitheremio ni uria uchumi wa bururi wa Kenya warahukite. No uthuthuria uronania ati uchumi ni kuhiuka uhiukite na uchumi ukuhiuka kuratuika utete makiria ma ciringi trilioni 1. Gikire kiundu gia kumakania na ningukanagetha ngutaririe still maundu macio twende marataririo ni gatheti ya People Daily. Reke nyambiririe na gatheti ino ya The Standard niguka maundu macio ma kiuchumi baadaye. Gatheti no roiga thirikari ndiri yahe family ya muvorithi uria gutwikaga ati ndonekaga bururi-ini wa Haiti. Family yake nginyagia muthenya wa muthi ndiri yaheo anjanjithirano ni thirikari. Muvorithi uyu etagwo Benedict Kaviro ari umwe wa borithi aria matumirwo maria mbere guthii Haiti na matumitwo guthii kuhurana na gengi iria ikoretwo igika maundu ma waganu na iria ciagagitie andu bururi-ini uyu. Kaviro atumitwo hamwe na borithi aria matumirwo maria mbere ya ni borithi aria matumitwo mari 400 mweri 25 mweri-ini wa gatandatu mwaka muthiru. Gikundi gike gia borithi aya matumitwo maria mbere ni giacokire gukinya bururi-ini ucio na kuracoka gutwika mweri uyu ungi ni gwacokire gutumwo oro gikundi giki. No Kaviro wa miaka 34 ndagacoka hamwe na aya. Na gatheti ino roiga aya matumitwo maria mbere mweri ukite ni megwikorwo magicoka na guko mucii kana ni megwikorwo magicoka bururi-ini wa Kenya. No magicoka family ya Kaviro no inyitireire mana na ngudi ni tondu matiwika na Kaviro ni agacoka. No dalili ciothe ndironania ati acio magicoka Kaviro ndagakorwo ari umwe wao. Niki ne tondu nigukoretwo gukirwo ati Kaviro ndoikaine kuri ari thutha wa borithi aya 400 ndagweta ambere gukinya Haiti. Kenya ni yacokire gutuma gikundi giake gia borithi 200 giki ni kiria giakinyite kuria Haiti Julai 15 na borithi ya muthia nao magikinya kuria Port-au-Prince mucii munene wa Haiti Januari 18 mwaka uyu. Uguo ni kuga ati Kenya ina borithi 817 bururi-ini wa Haiti na aya ni borithi aria matongoretio ni Godfrey Otunge. Ni kuri na mabũrũri mangi ona mo matumite uteithio wa kiborithi kana tuge hihi wa aria magigiteithia maundu megi wa thayu kuria Haiti. Florida wa Benin, Chad, Jamaica, Bahamas, odo na bũrũri wa Bangladesh. Gang ici cia Haiti
Gatheti no renga nä ngengi ikoragwo cirä na hinya nä ngengi ikoragwo na matharaita ma hinya na matharaita marå nä ngengi ciagagätie bå rå ri å yå andå makagagio mä aka mä ingä na nä ngengi ithä te makiri ma andå kabirå agirwo kuma hä ndä ä rä a matharä irwo magä thiä kå hatå ra borithi angä arä a kå racoka gå tuä ka atä nä kwata mahatä te må taro nä gå tuä kaga atä ngengi ici nä cienjete mä taro na cienjete mä taro nä getha wa maå ndå maya mao gä tirä macoke gå tuä ka nä mageigeca koguo ngari ä mwe ya borithi nä kwata yahatä te nä kå gwa yagwä te må taro å cio aya magwa må taro nä macokire gwitia uteithio gukirekio ngari igiri cia KJS nigetha ikamahatũre ngari imwe nĩ yacokire gũthũka no ngari ĩno nĩyo kabirũ arĩ ngari ĩno nĩ yacokire gũthiĩ nigetha ĩkahatũre arĩa mahatĩte no ngari ĩno nayo nĩ yacokire kũgwa mũtaro na yagwa mũtaro o nayo ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yahata haha nĩho borithi mehithĩte metereire arĩa mokaga kũheana ũteithio na kũratuĩka aya mathiĩte kũheana ũteithio nĩ macokire gũtharĩkĩrwo na gũgacoka kũmenyeka atĩ mĩkora ĩno ya matharĩkĩire na njĩra nene mũno na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo gwacokire gũkĩrwo atĩ kabirũ nĩ agwo na akĩagwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndeto nĩ ciugaga atĩ gengi ĩno yetagwo Savien atĩ nĩyo yatharĩkĩire gĩkundi gĩkĩ kabirũ arĩ na kabirũ kwarĩ mweri 26 mweri wa gatatũ ndarĩ onekana kuma hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya ngathĩti ĩno raiga ndĩrĩera famĩlĩ ũndũ famĩlĩ ĩtũire na kĩeha na maithori maingĩ nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ makoragwo makĩrwo wĩ na njĩra nĩ abithaa gĩ thirikari no kĩrĩa gĩthĩna mũno nĩ atĩ thirikari ya ituĩka ya bũrũri wa Haiti yo nĩ yarutire ndũmĩrĩri na ĩkiuga atĩ kabirũ nĩ oragirwo na makiuga kana ĩno nĩ ndũmĩrĩri marutĩte mweri 28 mweri-inĩ wa gatatũ mbica ingĩ nacio nĩ ciacokire kumĩra na igĩkorwo igĩthiũrũrũka mũno nenda-inĩ nĩ mbica cionanagia mũborithi mũrage na mwĩrĩ wanyitĩtwo nĩ mĩkora ĩyo ndagweta ĩtagwo ya Savien kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti na ona thirikari ya Haiti ĩrutĩte ndũmĩrĩri ĩno ya kuga kabirũ atĩ nĩ kũragwo oragirwo tharĩko-inĩ ĩyo thirikari ya Kenya yo ĩtũire ĩkĩrĩte na ũrĩa yugaga nĩ atĩ kabirũ we ndoĩkaine kũrĩa arĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ maruta ndũmĩrĩri ĩngĩ o gũtiga kuga atĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ na magĩcoka magekĩra nĩkĩo famĩlĩ ĩno ĩkoretwo na kĩeha nĩkĩo famĩlĩ ĩno ĩna maitho maiyũire maithori nyina wa kabirũ ndangĩhona ngoro rĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ gĩtũire kĩigĩtwo oroguo ta mũhohio ndaramenya nĩ nakũ ũyũ nĩ mũciari ũrona mbica cia nenda agathoma riboti cia thirikari ya ituĩka ya Haiti ĩno nĩ riboti ĩroiga atĩ mwana wake nĩ akuire no gũkũ Kenya thirikari gũtirĩ ũndũ ĩramwĩra na rĩu ona thirikari kũratuĩka nĩ yamakĩrĩire thirikari ndĩrĩ yamarĩria nyina wa kabirũ ĩtagwo Jacinta Wanjirũ ngathĩti ĩno ĩroiga ona kũrĩa ndahotaga gũkoma mũtumia wa kabirũ ĩtagwo Maria Watima na mwana wao wa mĩaka 17 aya nĩ andũ angĩ mena mathĩna meciria matirĩ mahona ngoro nĩ tondũ wa gũkorwo matirĩ mamenya ũrĩa gũikaire famĩlĩ ĩno nĩ tũire ĩthaithĩte thirikari nĩgetha thirikari ĩmahe anja na nĩ makoretwo magĩthaitha thirikari makamera tũhe ndeto na angĩkorwo nĩ ndeto nditũ no bata mũtũhe ndeto ciama na makoiga atĩ matirĩ maheo ndeto nĩ gũkirĩrwo makirĩirwo na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kuongerera kĩeha kĩao ona ũrĩa merĩtwo nĩ thirikari atĩ nĩ mekũheo counseling hĩndĩ ĩrĩa abithaa gĩ thirikari mathiĩte kwao nĩ mamerĩte nĩ mekũmateithĩrĩria na maũndũ ma counseling kũratuĩka ona maũndũ macio nĩ maroneka marĩ ma maheni macokire gũtiganĩrio oro ũguo maroiga kuma mweri 24 mweri wa kana matirĩ marĩrio nĩ mũndũ orona ũmwe wa gĩthirikari hĩndĩ ĩyo April 24 mũnene wa borithi kũrĩa mwena wa Kikuyu aya nĩ andũ a kũrĩa Kikuyu hĩndĩ ĩyo mũnene wa borithi kũrĩa Kikuyu atĩ nĩ athiĩte mahoya marĩa famĩlĩ ĩno yaharĩrĩirie no kuma hau gũtirĩ mũndũ kana abithaa ũngĩ wa gĩthirikari wanacoka kũmarĩria famĩlĩ ĩroiga atĩ ona rĩmwe nĩ makoretwo makĩgeria kũhũra thimũ nĩgetha mone kana nĩ megũkĩheo anja no makoiga ona rĩmwe thimũ ciao nĩ iraga kuoywo na hĩndĩ ĩrĩa cioywo atĩ makaheo maũndũ marona ti maũndũ mama nĩ maũndũ mahana ma maheni ngathĩti nĩ gathi na mbere na gũtarĩria mission ĩno ya Haiti nĩ mission ĩkoretwo na mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca na nginya nĩ gũkoretwo gũgĩtuĩka atĩ matharaita marĩa borithi ya Haiti marahũthĩra kana aya me Haiti marahũthĩra ti matharaita maiganu mamwe nĩ matharaita matakinyanĩire na ngari ta iria makoretwo makĩhũthĩra cia mbara nĩ ngari ciorotetwo gwacoka gũtuĩka nĩ ithũkaga na ngari ici atĩ ona itikinyanĩire nĩ gũkoretwo na riboti cia nginya ũcerithĩrio wa mĩcara na aya nĩ borithi arĩa me ũtungata-inĩ nĩ kũratuĩkaga atĩ nĩ maceithagĩrio mĩcara yao nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wao wa Haiti na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte abithaa amwe a borithi arĩa makoretwo magĩtungata Haiti maikie mĩkana makoiga no matige wĩra ũyũ na njĩra ya kũresign kabirũ ngathĩti ĩno ĩroiga nĩwe mũborithi wa kerĩ gwĩkora thĩna-inĩ Haiti wa mbere yarĩ Samuel Kaitwai wa kũrĩa Kajiado nake nĩ kũragwo oragĩirwo mission ĩno ya Haiti ũyũ nake arathirwo rũgongo rwa Port-au-Prince hĩndĩ ya operation na agĩcoka gũkua akuire agĩkinya thibitarĩ o toguo ndoiga kwao nĩ kũrĩa Kajiado na aciari ake nĩ maroiga ũyũ nowe warĩ mwana wa ũrĩa marorete igũrũ na mũtumia wa Kaitwai nake no kĩgirĩko nĩ mũtumia mwĩthĩ na aratigirwo wa ndigwa arĩ o mũnyinyi na aracoka gũtigwo na ciana inya ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ maya makĩeha kĩrĩa kĩna famĩlĩ ya mũborithi ũyũ rero ndoĩkaine kũrĩa arĩ na mũno makĩria
family na kihani undu wa gutiganirio ni thirikari ati thirikari ndimarageria no gukira yakirire ngithi na mbere na maria me gatheti-ini no ya The Standard. Leo ngwataniro ya ODM na kiama kia UDA gatheti no iganegete na mathina na kwina ngucanio nyingi muno no ngucanio cirathie na mbere haria thi ni irageria kuhithiririo muno no ici ni ngucanio irathie na mbere na kuhiriria oro muthenya andu amwe me thirikari ni tayari ni mambiriirie kunuguna na makoiga ati andu amwe kiama kia ODM ati ni makoretwo magika ciiko cia kwagira President William Ruto gitio oho andu amwe President William Ruto ni maroiga ati atongoria kiama kia ODM ni mambiriirie kwenda kunyita President migwate iretagwo blackmailing ati ni marenda kunyita President migwate na no marenda kumuthina kereria na leo makabireria kuga Raila Odinga ati darakania aru na keta James Orengo na Anyang' Nyong'o gukorwo makiaria miario ironekana ya gukirira thirikari ino ya mugayano ni broad based thirikari ino ya mugayano maroiga ni irokirirwo ni andu Raila Odinga na Raila Odinga agakorwo akirite hindi iria aru nake mathiite na mbe na guikia miario miriru ungiokoretwe na miario ya kurakaria thirikari ni mundu munene kiama-ini kia ODM tonwe secretary general etagwo Edwin Sifuna Samson Cheragai ni aroiga ati no nginya Sifuna Orengo mena Nyong'o mahe thirikari ya mugayano gitio na koiga riu onake Raila ni abati gukorwo akioya ikinya ria gukiria mbuto yake iria iraria miario iria ironeka ndiagiriire waigwa miario tona ya Cheragai ukamenya riko ni riambiriirie kuhiuha riu ni maundu mambiriirie kuoneka ni mambiriirie kwiyumiria muingi-ini mwena uyu ungi mundu tambo ni harwari uria onake wonanitie ndariganira vio thirikari-ini ino ya mugayano nake ni aroiga ati gicigo kia Western gitiari na itemi na uthondeki wa muungano uyu wa githirikari uria mathondeki na kiama kia ODM maroiga ithu tutiariho korwo ari aroiga ati ona thirikari ino ya mugayano igiuka guthondekwo wene mena Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ati gutiri ona umwe wao werirwo ndu na gutiri uri wacoka kumenyithio kana matiamenyithirio no kuigwa maiguire ati maundu maya ni makinyanira riu harware anoiga ni megukorwo makina andu amwe wa Western Oma na Oma ni ati Western iyo ndiri thiini wa thirikari kana ndiri thiini wa ngirimiti ya uhoro uyu wa ugayania wa githirikari halware no atharekeire Raila Odinga nake Raila Odinga ni muhahatiria na akamwira atige kuhahatiria agithia na mbe na gwitua ati thirikari-ini na ningi ari omwe na wa mungethaniro-ini arero no nginya ucagure kimwe ndungikorwo wi thiini wa thirikari na ningi ugetua ati wi thiini wa mungethaniro Raila onake ari o thirikari-ini ni akoretwo agitheca mibango imwe ya githirikari gaka no kaundu kanagithia andu aria me thirikari-ini toro riria ni akoretwo akiaria miario roneka kari ya gukirira maundu mamwe ma githirikari ta mubango wa nyumba cia raithi wa president gaka ni kaundu Raila okiriire no okiriire mubango wa thoko na Raila agiukirira mibango ino akoiga president ndari na wira wa gukorwo agiaka thoko ona akoiga wira wa gwaka manyumba ucio ti wira wa thirikari nene ni wira ubati gukorwo ukirutwo ni county government ODM ohono era karetio ni uhoro wa kigina gia barabara kigina giki gia barabara ni kiria president alegete nakio na president akoiga ati kigina giki kibati gukorwo gikira matone thirikari nene no ODM makoneka matiganire na ndeto ino yothe iro ni ndeto yatumite Anyang' Nyong'o akorwo akiaria na miario ya ururu na akoiga President William Ruto ni thu ya devolution no muno kiria kironania gwithina na kiria kironania kwina mwakirathi na mbe na gwithegea ni miario na aritio ni Gladys Wanga no muikariri gitu wake makia ODM Wanga ni aregete ati Nyanza ni gicigo kia ODM na matigwetikiria mundu ro no mwe guthie kumagira gitio na njira ya guthie kugweta kiama kia UDA aregete guthie kugweta kiama kia UDA mwena wa Nyanza gaka ni kaundu ga kumaikia ciara maniuro na maitho na aroiga ati angikorwo kiama kia UDA ni kirenda kumonia ati no king'eng'ane nao makoiga meta yari aregete bring it on angikoni mreciria mota gukorwo mugitwagagia angikoni mreciria no tung'ethanire akoiga okai ne tukung'ethana na inyuria kwagirire president we ni akoretwo akigeria muno kuonithia andu bata wa thirikari ya mugayano na hindi ciothe ni akoretwo agithie na kuoya mweke gutetera ngwataniro yake na Raila Odinga akigeria kuga ati no ni ngwataniro makite ni undu wa kuromboya mabataro ma kivuru no na kuri oguo gatheti ino roiga mathina no marathie na mbere na gwethegea na thi ne gukinyete handu nginya ndugukambia kugia na nganja cia kana unyitaniri uyu wake makia ODM na UDA kana hihi ni undu uguthie na mbere kana gaka ni kaundu geguthie na mbere na gwethegea nginya hakinye handu uigua no uyu gicoka gutuika ni wa haragana ciama ici cieri ciakiranire ngirimiti ya point 10 ya unyitaniri no mathina maya ni mathiete na mbere na kuyumba na mathina maya makoneka makeneneha atongoria riu ni mathiete na mbere na kuingiha aria mekia mene kia ODM aria maroiga ati ngwataniro no ti njega na kiama kiao ni kuria maroiga ati ngwataniro yo ni kiama kia ODM yukite kuria Caleb Amisi
akiaria Friends Church kuria Vokoli Vihiga ni alerete kiama kia ODM kiume ngwatanĩro-inĩ na kiama kia UDA na koigana gĩthũngũ we are supporting the wrong government ati maranyita mbaru thirikari ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũririkane ũyũ nĩ MP wa kiama kia ODM wa kũrĩa mwena wa Saboti. Amis nĩ anoigĩte atĩ Raila nĩ kũhenio ahenirio na atĩ ahenirio nĩ andũ amwe eyendi makĩaga kũmwĩra maũndũ ma ũma mbere ya kũingĩra thirikari-inĩ ĩno ya mũgayano na koiga Raila kũingĩra thirikari-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtie mĩeke yake ya gũkanatuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Amisi oho nĩ aroiga atĩ ODM nĩ kũninwo ĩraninwo nĩ president Ruto o kahora na ĩraninwo o ĩgĩcũgagio ĩkĩragwo atĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũgayano. Ona Amisi nĩ aroigĩte gũtirĩ ũguni icigo cia mũng'ethanĩro cionete nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari-inĩ ĩno ya mũgayano na koiga andũ arĩa monete ũguni no arĩa me hakuhĩ mũno na Raila Odinga. Aroigĩte aruna a hakuhĩ a Raila Odinga no magunĩkĩte. Aroigĩte o matirĩ magunĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ maingĩrĩte thirikari-inĩ ĩno ya mũgayano. Wagagu thirikari-inĩ ĩno nĩ ũkoretwo ho na kũracoka gũtuĩka atĩ ũyũ nĩ ũndũ wehĩrĩrio nĩ kũragwo kwa MP wa Kasipul wĩtagwo Ng'ondo Were. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmĩte Millie Odhiambo na Gladys Wanga moige atĩ ona no moime ũiguano-inĩ wa thirikari. Wanga akoiga atĩ ngirimiti yao ndĩarĩ ya ũrĩa andũ amwe arĩa makoragwo marĩ amwe na wao mangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ moragwo. Oigĩte ngirimiti yao ndĩarĩ ya kũnyita mbaru maũndũ ma njũragano. No mbara ici igĩthiĩ na mbere ona ODM kũratuĩka onayo no ĩthiĩte na mbere na kũgĩa mbara cia thĩinĩ. Koguo ODM ĩna mbara na andũ amwe makoneka mena mbara cia nja na kĩama kĩa UDA. No kĩama kĩa ODM onakĩo no kĩrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria mbara cia thĩinĩ. Oburu Odinga mũrũ wa nyina Raila wikendi ĩrathirire nĩ aroigĩte Orengo araria mĩario arahananĩtie na matahĩko na koiga Orengo angĩkorwo nĩ gũtahĩka aratahĩka oime atahĩkĩre nja na atahĩkĩre kũraya. Oburu ngathĩti nĩ roiga nĩ ũmwe wa arĩa mararia wega thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũgayano nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mwena-inĩ wake na nĩkĩo aroiga mĩario ya Orengo nĩ ta matahĩko marĩa maramairia ngoro hĩndĩ ĩrĩa mararia. Nĩkĩo arera Orengo angĩkorwo nĩ gũtahĩka ũratahĩka ume ũtahĩkĩre kũraya tiga gũtahĩka wĩ thĩinĩ. Macio na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gĩoka tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nĩ ndacokereria oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nyitĩte na guoko nĩ ngathĩti ya Daily Nation na tũkĩrora rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Economy ya bũrũri wa Kenya nathondekire mawĩra manyinyi mũno ũndũ kũratuĩka no ringithanĩrio na mathĩna marĩa twarĩ namo hĩndĩ ya COVID-19. Na njĩra nguhĩ mawĩra nĩ kũhiũka mahiũkĩte magakinya gĩkĩro kĩrĩa twarĩ nakĩo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩthĩna gĩa COVID-19. Thaa ici ũguo tũtirĩ na COVID no ngathĩti-inĩ roiga mawĩra tũhana ũrĩa tũhanaga mahinda-inĩ ma COVID. Mawĩra nĩ kũnyiha manyihĩte, mawĩra nĩ kũhiũka mahiũkĩte. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ abithaa a thirikari arĩa makoretwo makiuga uchumi nĩ mwega atĩ ũrĩa mathondekete mawĩra andũ aya makoretwo makiaria mĩario ya maheni maya nĩ maũndũ monanĩtio nĩ ũthuthuria mwerũ. No ũyũ ti ũthuthuria oro ũguo, ũyũ nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari, rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ, rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics. Oho riboti nĩ ĩroiga atĩ economy ĩhiũkĩte na ĩgacoka kũratuĩka atĩ ĩkagwa mũno na gĩkĩro gĩa ĩkoima 5.7% ĩgakinya gĩkĩro gĩa 4.7%. Andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra nao no megũthiĩ na mbere na gũkaya, nĩ andũ makoretwo magĩkaya, no ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũroneka makaya maya no megũthiĩ na mbere tondũ ikĩro cia mĩcara nĩ ironeka no kũgwa iragwa na no igũthiĩ na mbere na kũgwa, na nĩ kũroneka kĩrĩa mũthũkũmi arainũkia nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũkundera no kĩrathiĩ na mbere na kũhiũka na gũtirĩ na dalili atĩ maũndũ maya nĩ megũcenjia. Kĩrĩa we winũkagia wĩ mũthũkũmi no gĩgũthiĩ na mbere na gũkundera. Riboti ĩno ĩroiga atĩ mwaka mũhĩtũku economy ya Kenya yathondekire mawĩra 782 na hakuhĩ mothe marĩ mawĩra ma jua kali. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania wega atĩ corporate Kenya no ĩthiĩte na mbere na mathĩna, no ĩthiĩte na mbere na gũcoerera, no nĩ kuuga makĩria ma andũ arĩa maroima universities na arĩa maroima colleges hihi no makĩandĩkire mawĩra ma jua kali. Gũtirĩ mawĩra mangĩona mawĩra marĩa metagwo formal. Mawĩra formal marĩa marathondekirwo nĩ economy mwaka mũhĩtũku nĩ mawĩra 75,000 peke yake. O rĩngĩ ici nĩ ikĩro irĩ thĩ ona gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thĩna wa COVID-19. Hĩndĩ ya COVID-19 mũndũ wothe nĩ amenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩna, nĩkĩĩ mawĩra na nĩkĩĩ economy yathiĩ na mbere na kũhiũka. Kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrehe thĩna nĩ cost of credit kana ngombo cia bengi gũkorwo irĩ na goro mũno, na ngombo igĩte goro mũno nĩ tondũ hĩndĩ ciothe thirikari ĩrahanyũka gũkomba mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gũcindana gũkomba mbeca na thirikari bengi-inĩ, bengi onaga kaba ĩkombere mbeca, na nĩkĩo iganda nyingĩ ahũri a biacara aingĩ matarĩ na mbeca cia gwĩtwarithia na mbere. Iganda nyingĩ nacio igathiĩ na mbere na gũcoerera, na nĩkĩo ũraigua mũthenya wa ũmũthĩ iganda nyingĩ nĩ andũ irabuta mawĩra, na iganda nacio ibutĩte andũ mawĩra nĩ gũkorwo ona ikĩro cia wendia wa indo iria marathondeka nĩ icokete thĩ mũno.
ikanda ici cia kunderia baita o hindire thogora wa hori wa biashara naguo we iguru tondu thogora wa hori wa biashara we iguru muno bũrũri-inĩ wa Kenya iganda icio igakora no inyihirie garama ya urutire wa wira na kaundu kamwe magika to matirega kuriha magoti kaundu karia kahotho mareka ne kubuta andu mawira gukinyete handu nginya iganda imwe ni irabuta wira andu aria metagwo casual andu akuruta wira wa kimuthenya ona andu ani mambiriirie kubuta mawira ni undu wa maundu uria marituhite andu nao gutia ati ni indo mararega kugura iria irathondekwo ni iganda ngathĩti ĩno raiga ni besha gutari andu matire na besha tukinyete haria kuratwika muthukumi o toguo ndoiga arainukia kindu gikunderete no muno kiria muthukumi arainukia kana kiria rathukuma gikunderetio ni magoti tondu muthenya wa mothe muthukumi ni aratinio magoti maingi na maraihuta mukwa wangu besha ciake cia kundera niho aracoka kunyihanyihia ugurania wa indo riu ndaragurania maindo ndi na maundu marituha mundu akoragwo akigura indo iria iri cia bata indo iria cionekaga itari cia bata muno indo icio mundu agatiga kugura mathina moka mundu atigaga kugura indo icio ingi ciothe akagura irio iria cietagwo cia bata tirio cia mirio akagura irio tu o cia kumunyitira na kumuturia muoyo muthukumi muthenya wa muthi ni ongereirwo magoti ma NSSF ni mongereirwo agacoka kagathekirwo magoti meru ta maya metagwo ma SHA na SHIF na maundu megi magoti ma nyumba maundu macio mothe mungano wa andikania mawira FKE ni urendaga kugweta maundu maya mothe hindi ira turena mambura ma Labor Day no kuracoka kumenyeka maundu maya nimo marenda kugweta maragirio kwaria gutire mundu waririe handu ha mungano wa andikania wira FKE yendaga kuga maundu maria mangikwo kugitira muthukumi na muno ningi kugitira ene iganda aria nio mandikanaga mawira no turi hau ngathĩti ĩno rega kwĩna kĩriga kĩnene muno na kĩriga nĩ gĩkĩ meha mawĩra 250 marĩa President William Ruto atũirwo igaga atĩ nĩ mathondeketwo nĩ mũbango wake wa nyũmba cia raithi hĩndĩ ciothe President nĩ akoragwo akiuga atĩ mũbango wa nyũmba cia raithi nĩ ũthondekete mawĩra no mawĩra maya methwo no ririkane marethagwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwa ndari bũrũri-inĩ mawĩra maya matironeka hĩndĩ ya Labor Day President nĩ oigire atĩ mũbango wa nyũmba cia raithi ũrehete mawĩra 250 mweri wa December President oigĩte atĩ mũbango ũyũ wa nyũmba cia raithi hete mawira 200 no hindi ya Labor Day niguo acokire kuga ati ni 250 no mawira maya methwo ni maraga ona muno giki ni kiundu kiria ki mugaru sector ya miako ti mawira radikana sector eno ya miako kuratwika ni mawira makunderete andu ni kubutwo marabutwo mawira ngathĩti ĩno rega company private cia miako ati ni ifutĩtie andu 2,900 na sector eno nayo gukoneka handu ha gukura sector eno ni kuhiuka hiukite na hiukite na gikiro gia 0.7% andu ni maremetwo ni miako ndirathie na mbere ni undu wa indo cia miako kugia goro ni kuratwika mwaka muthiru indo cia kuhuthirwo mwako-ini ciothe ni guthie ciathire iguru na igithie iguru na gikiro gia 2.8% uhuthiri wa thimiti ni undu wa goro kuratwika ni kuhiuka hiukite na gikiro gia 7.2% waigwa thimiti ndurahuthika ni kuga andu matiraka na andu matiraka tondu to thimiti na goro ginya cuma na indo iria ciothe cia miako ni igite goro andu magatiga miako ona bengi nacio ni irekira ndeto eno mikonde bengi ni roiga ati ni nyihitie mbeca iria ikombagira sector ya miako kogwo andu na matiragira mbeca bengi ni undu wa miako ni kurugamite na thimiti ni kio tarahuthika cuma itirahuthika maundu macio mothe magacoka kurehe kiriga President akoretwo akiuga ati maundu make ma miako eno ya raithi ya githirikari ati marehete mawira 250 mawira macio marethirwo maraga ngirikia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ riu cifu aria mari na hinya muno ni macokete tondu riu gikothi gia cifu gia borithi gikothi gia borithi a cifu ni kirikitie kurugurio ngathĩti ĩno rega commandant wa gikothi giki gia borithi a cifu aretwo Charles Mutuma Mutuma ari huraga riboti imwe kwa imwe nginya kuri Inspector General wa borithi mwaka wa 2018 niguo cifu matunyirwo mahinya niguo matunyirwo borithi no riu ni macokeirio borithi thutha wa mogaruruku meru maria mekĩtwo ni thirikari ya President William Ruto na kuratwika ati giki gikothi gia borithi aria makoragwo meru nguru a cifu borithi aria mbere gwatwikaga ati ni mahuthagirwo ni macifu giki ni gikothi gigukorwo na abitha matanyihire 19,000 borithi ya macifu nio metagwo borithi a matura na ritwa riri ria borithi no metagwo AP ritwa rino rio rigucoka macio na mangi maingi ni maundu me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.